Roshine rwa umuthi mundu wa Ngai guku tikungi ni kwa Njata TV kuria twambagirira na kuigua kigo kia Ngai tugathathaia Ngai tukerekereria hari Ngai nake Ngai agoka ni tondu wa gututhondekera muthenya witu ukagacira na ukagirira. Ni ndakugeithia muno rushine rwa umuthi miroreri wa Njata TV na ta kawaida tutungane thiini wa kanitha witu wa Njata rushine tuigue kigo kia umuthi na ni ngucokia ngatho ni tondu wa muthenya wa ira ni tondu uria turakorirwo tukenyuranira kigo kia Ngai na tukiaraniria kigo kia Ngai na ni tondu aria maraikarira makiuragia turathomete kigo kiriku turathomete thiini wa Thaburi 69 na ni koretwo iri hinya na uteithio wa meo mingi na undu uria kuri ni ati turakorire Daudi akihoya kuhonokio muthenya wa umuthi ndenda rushini rwega twanjirire na horo wa gucokeria Ngai ngatho tondu gwiraga o ta mutugo mundu wa Ngai tikiria turarite kana kiria urarite gikuigite ho ona tikiria uranyuite mundu wa Ngai maundu maria makoraga andu kungigakia ni maundu maingi no Jehova Ngai ni agutigithukanitie namo ni andigithukanitie namo na nigetha muthenya wa umuthi kwa gukorwo nigetha tuge Jehova ni Ngai kwa gukorwo tu nigetha wario kigo kimwe tu Jehova akene Ngai ni endekenetio ni ugoci wa kurushine rwa umuthi Ngai ni akenetio ni gukorwo we wi muoyo na Daudi kigo kireigire ati kibegethe ki muoyo na kigo kiu nikinjikagira hinya mundu wa Ngai nikigoce Jehova na tondu we wi muoyo mundu wa Ngai watigirio umuthi nigetha ugoce Jehova nigetha wire Ngai ni wega nyoni kagira rushine tene ikanenehia Ngai ucio muciumbi ikamucokeria ngatho ikamurutira thauti cia magegania ni tondu wa gutia muciumbi na ithuĩ tondu tuhetwo umenyo gukira nyoni wega ni tugokagira tene tukera Ngai witu ni wega na tukamucokeria ngatho tereke tuhoe haria hothe mwiroreri wa Njata TV uri thiini wa kigo kia umuthi Fafa thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega Jehova Ngai ni watwarahura turi na thau na turi na wega waku Mwathani riu ninge Ngai wako ngona watwarahura Jehova turi na hinya Jehova Ngai kuhitukira ngoro citu na miri itu Mwathani undu wothe umanite na kurwe Jehova Ngai mutura muoyo na nikio ni twagucokeria ngatho na twakwira ni wega na ni wagirire thengio Jehova ni tondu wa rushini rwa umuthi Mwathani ndiretekia ni rushini rwa magegania Mwathani amu ni rushini ugutegura mitego yothe itegetwo mbere itu ni ngoma ni rushini rwega ugutegura Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo wa Nazarethi ona ningio bangure maria mothe mabangitwo ni ngoma iguru ritu tutie kuria twikinya muthamaki wa thayu tutie kuria twigana na tutie mauru maria matuikaritie no kuhitukira gwitikia Jehova thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu umuthi rushini rwa umuthi itikira kubangura mibango yothe ya ngoma itikira guthengia maroho na mahinya na muthamaki mothe thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo wa Nazarethi ihinda riri Jehova ni twario na njira ya mwanya ni tondu Jehova turenda kurihuthira na roho waku Jehova rekereria hinya waku kuma iguru nigetha utuhithanie na mwiroreri wa Njata TV uyu wiririria kuigua kigo giaku Mwathani uyu ukagira tene Jehova Ngai mutura muoyo uyu ukwanagira handu gatagati ka mihango mingi ageka muthamaki mwana akenda kuigua kigo giaku Ngai nigetha kimugune nigetha kimuthondekere muthenya ritwa riaku Jehova Ngai rirogocwo ti undu wa kawaida Mwathani no ni hinya umite iguru Jehova ugacoka ugatikira kigo ki muoyo thiini witu muthamaki wa thayu amukira ngumo no gocina gitwe ni toni ciaku Mwathani kirekereria hinya waku Mwathani tuongerere witikio Jehova Ngai mutura muoyo tuyuria na roho waku Mwathani na nigetha ciugo ici irario thu kwa Njata TV kuhitukira ni ndungata yaku ndaithitio ni roho waku ithie na mbere kuriukia meo mingi ithie na mbere kuriukia ngoro nyingi ithie na mbere gutuma ingi magucokerere ithie na mbere gutuma ingi muthamaki mathengerwo ni mathina matiganite na riu Jehova kugia na thayu na guokuna tugithie na mbere tuiga thiini waku Jehova Ngai mutura muoyo tukihoya thayu maundu-ini mothe tukihoya thayu thiini wa bururi tukihoya thayu thiini wa micii tukihoya thayu thiini wa mabarabara maitu Ngai na ekogo kumo no gocina itoiro gucokerera rathima studio no rushini rwa umuthi rekereria wega waku na roho waku Mwathani naguo uruothe tikira kuhinga na kurugamia watagithagatha ugethe uhinge na urugamie kurogia na wega waku kurogia na roho waku Mwathani kurogia na muraika wa guikaragia studio no Mwathani na maundu maria mothe magma thiini wa handu ha na Jehova na tafarira ciothe Mwathani irotuika kiguni kuri meo mingi na ekogo ngumo no gocina gitoiro gucokerera na ni thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu twana twacokia ngatho amen thank you mwiroreri wa Njata TV ndirakena muno ni tondu wa Ngai na ngakena ni tondu wa andu makiuga riu natiga gutwitaga macambiki riu twitagia cirika ritwa ria Ngai rirogocwo
Bwana asifiwe. Twitagia shirika ona nino ngia na hinya njiguite uguo kuma Eldoret kuma kuria Kirinyaga na he handu nderagwo ati Kirinyaga tu tauni ndiramenya ni ha na ndirariganirwo ni tauni iyo ati riu TV ciothe irekirwo Njata TV na andu othe marokira makahingurira Njata TV nigetha maigue kiugo kia Ngai. Ti hinya wakwa ti uge wakwa ona ni no roho wa Ngai agite thiini wakwa undu ucio wothe ukahoteka. Uguo ndi undu ingigana kana ndigathiririo ni tondu waguo no njirire Ngai ni wega na nguhoya nae uhoyagire ngoro yakwa nigetha o muthenya ngona undu mweru umanite na kuri Ngai ungigwikira hinya na unjikire hinya ungitumiriria ithuothe nigetha twigayagire igai riu ritagwo Jehova Ngai. Ngura muini wa rwimbo-ini rwimbo akiuga ati magai makigayo monene wa guku thi ahoire o undu mwe egaire Mwathani ni tondu ni amenyete Mwathani atwika igai riake ni agutura amuhotanagira na uture amurithagia. Ndenda nguhe rwimbo rumwe mundu wa Ngai rucini rwa umuthi nigetha tuingire thiini wa kigo kiria twina kio muthenya wa umuthi na umuthi tuguthi na mbere na thaburi iyo ritwa ria Ngai rirogoco o iyo thaburi 69 ni tondu nigayanitio maita meri na haria Mwathani arandeithia na roho wa Ngai arandeithia ni ati ira rirarika yari ya Daudi no umuthi ni tukwenda tuone Daudi akiguo na Daudi agithondekerwo ihonokero. Ndacokera undu na ndenda guthii naguo na mbere niki tondu no nginya tumenye ihariri Daudi arahoire ri ni riraiguo ri kurathia atia no ririkane mundu wa Ngai we niwe Daudi wa umuthi na niwe na message iria ciothe tumuratumire turashiga mbere ya Ngai ndati ndagehoya nacio muthenya wa ira na nindiretikia undu umwe hari undu umwe itenda kuringa itheru tondu ti kawaida kwa andu message yaku kandika ati ririkana mucio wakwa ririkana mwana wakwa ndenda ngumenyithia mundu wa Ngai reke tunyitage undu ti undu wa kawaida undu ni undu wa mwanya na undu wa magegania na kuhitukira gwitikia twitikia ati maundu maya mothe turahoya no marihotekaga mundu wa Ngai. Uguo ni tunyite tabarire na njira ya magegania na njira ya gwitikia kuria kumanite na kuri Ngai tondu ndiretikia irathie cenjetie o muthenya irathie cenjetie ngoro nyingi. Ni thengio ni tondu aria mahonokete mwena wa Thika Eldoret na aria mauga matirathiaga kanitha no kuhitukira kiugo giki kia umuthi kiugo giki kia rucini riu ni manjitie guthie nyumba-ini ya Ngai na ngi ni marahonokire na inyu murathie mukihonokagira thimu-ini tukaraniria na tukahoya na mukahonoka. Ndamuthaitha thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu muturie kiugo kia Ngai na mureke kiugo giture thiini wa ngoro cianyu nigetha wiro wothe turaruta ukugune no gie na maciaro maringanite na kwirira mbere ya Jehova Ngai. Ritwa ria Ngai rirogoco. Ugo turathomete uhoro wa thaburi oyo wa 69 na turonaga Daudi akirira ni tondu wa kuhonokio akihoya ndia iria cie mbere yake na akiona ndia iria cie mbere yake nigetha itikamumerie. Na inyu ni muratumire message na muranjira ndia iria ciothe o mundu ndia iria cie mbere yake no umuthi ni kuri na uhoro wa ndia guthengio tondu ni tuhoete na ni twirite Ngai. Ritwa ria Ngai rirogoco. Namba yakwa ya message no iria 0701 17 17 17. Tukona ihinda riega umuthi ria gutucokeria Ngai ngatho ria guthoma message yaku we mundu wa Ngai. Njirore ratindie njirore uraiguire mundu wa Ngai ni utumaga njigwe na ndie wiki guku studio mundu wa Ngai ngamenya ati he mundu turaraniria he mundu thuragunika he mundu urateithika na kiugo kia Ngai. Ritwa ria Ngai rirogoco. Turacoka oho thiini wa the free 69 na tukurutia muraini wa 10 wa mirongo iri na kenda. Uguo tukona mandiko manini no ne mari no teithio munene muno makiria nigetha tuigue Daudi agiteithirwo kuri mauru. Na mbere ya guhete rwimbo gwenda tuthie thiini wa kiugo kia Ngai tondu ndagika ciakwa ndona ni cindengeretie na ndenda ngia na ihinda riega ria guthoma message na ihinda riega ria kwaraniria na reke tutonye thiini wa kiugo kia Ngai kamwira nguhete rwimbo ri reke twambe tutonye thiini wa kiugo kia Ngai niguo ndona kwagirire nigetha tutengerie ihinda na tukorwo tukiaraniria hamwe nawe. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri no nieri ne turarutia muraini wa 29 no nieri ndemutheneku na ngari yo ni kieha reka uhonokio waku Ngai unjige handu haraya na iguru. Daudi riu ni arikia ihoya riake
na riu Daudi arona ya mundu warikia kwira Ngai ohoro wa ndia no ohoro wa mathina maria mothe mena ku iguru na maria mothe turaririe na maria mothe ratumire ndumiriri turahoera no murenyi wa 29 uroiga atiriri no nieri de mutheneku na ngario ni kiha uguo arikiria kwira Ngai riu nie de mutheneku ndie no ndungi ndigitie kiria kirandia ni kiha kirandia mundu wa Ngai uthinikite ugakinya muthia kiria kirakuria ngoro no kiha no umutheru cirirwa umuthi ni kuri na Ngai ucenjagia maundu ritwa ria Ngai rirogocwo ni kuri na Ngai ugaruraga maundu reka uhonokio waku Ngai ujiga handu haraya na iguru ritwa ria Ngai rirogocwo mundu wa Ngai riu reke ni tondu uria uikarite ukiriraga riu reke ni tondu uria uikarite ugicayaga riu reke ni tondu uria maitho maku maikarite marongoreirie Ngai kuri urehumbaga nguo ya ikuni ugathekererwo kuri urahoya gukoneka totarahoya kuri urahoya thaitha Ngai ukoneka totarathaitha riu reke honokio wa Ngai ukuoe ukuige handu haraya na iguru ritwa ria Ngai rirogocwo niramenya handu haraya na iguru niki uraigitwo handu uratonyagirira ndikanona Daudi araigitwo handu aratonyagirira handu haiyurite hatangiro kwanza maandiko maraigiria atiriri handu hatangirugamika aracoka araiga atiriri ni kuhumbikanio arahumbikanio ni ndia icio no riu Daudi ura arahumbikanagio ni ndia riu ni okite na ni acenjairio maundu kuhitukira kuhoya kuhitukira gwitikia kuhitukira kwerekereria hari Ngai Daudi ura araririe arauga atiriri ndarehirio nginya indo itaiyite riu niwe Daudi ura woetwo ni Jehova akaigirirwo handu haraya na iguru mundu wa Ngai umutheti Daudi uraririo no umuthe niwe ndungata ya Ngai uraririo no ukoro wetikia ni tondu wa guikara na uthingu na utheru Jehova Ngai ni agukuoya akuige handu haraya na iguru ene waigwa handu haraya na iguru otorera iketio handu haraiku muno ri na nduothe makona fio ni guthiro rathira ri no taguo Jehova Ngai tondu ndari naguo yagikuhonokia arenda gukuoya kuige handu haraya na iguru nigetha nduothe makuone na mamenye uyu ni aria makoragwo ndugu na Ngai amen ritwa ria Ngai rirogocwo kiega thina mbere koiga atiriri ritwa ria Ngai ritwa ria Ngai ngurikumia na rwimbo haleluya ndagira hotire koina mahinda maria rari ndia-ini ndagira hotire koina mahinda maria rathiririkagira ndagira hotire koina mahinda maria keha kira mutoretie no henderia oirwo ni tondu wa gwitikia na ni tondu wa kuhoya akiigirwo handu kirima iguru akiigirwo handu haraya na iguru haleluya kio kiega ikiriga atiriri ritwa ria Ngai ngurikumia na rwimbo akianjia koina rwimbo rweru wihariria mundu wa Ngai tondu ni ukoina rwimbo rweru ndungata ya Ngai tiga kumaka ringi akoro no ikarite hari Ngai utagwetukania akoro no ikarite hari Ngai na njira ria wonekaga uthingure wonekaga ni Jehova Ngai thengia uthingure wonekaga ni andu mundu wa Ngai kumanagia na riu ndirahoya na ngetekia undu mwe ni ukwanjia kuigwa handu haraya na iguru na riu igai riria wina rio thiini waku ni rwimbo ukuina rwa uhotani ritwa ria Ngai rirogocwo kioke gathi na gikoiga atiriri ritwa ria Ngai ngurikumia na rwimbo yani aragaria gukumia Ngai riu ahotetwo ni Ngai no koro Ngai oka kuhota muthenya wa umuthi no koro Ngai ahota ngoro yaku wi urakinyite muthia wi uratuikite kimene nginya kuri ya murwa nyukwa wi uratuikite kimene nginya kuri andu anyu wi uratuikite kimene nginya kuri itura ate didajera mandiko mauga didajera aria matindaga ugu matari maira makiruta anyuye njohi no cia kumararagia o muthe ni kuri na muthenya wa gucenjario muturire umuthe ni kuri na muthenya wa kuoyo na kuigirirwo handu iguru no warekia kuigirirwo tathikiriria mundu wa Ngai reke ngoro yaku ina rwimbo rweru reke ngoro yaku ikumie Jehova na ngumukumia na rwimbo kunenehia ndikimunenehie na ngatho iria ngumucokeria ni ngatho iria kugucokeria Ngai thutha wa kuhotanirwo thutha wa kururwo ndiraria tondu he mundu rugunikite ndiraria tondu he mundu utaithikite ndiraria uguo tondu ndina hinya he mundu igaire igairiri na kumanagia na riu kunenehia ndikimunenehie na ngatho iria ngumucokeria nora fata kumenya ati ti hinya waku gutuma ume handu hari urari ti uge waku ti utonga waku mundu wa Ngai no ni atiriri Jehova Ngai thutha wa kurikia kuigwa ihoya riaku ri Jehova Ngai thutha wa kurikia kuigwa ihoya ria turahoya ri thutha wa message yaku gutuma na kumihoera ri utaretikia kwina ndu gwikika mundu wa Ngai Jehova Ngai ni aroka gukuoya akuiga handu haraya na iguru nigetha oine rwimbo rwa kumucokeria ngatho na kunenehia ndikimunenehie na ngatho iria ngumucokeria urute ngoro yaku gutari undu witigeirie urute ngoro yaku mundu wa Ngai gutari undu no mwitigiirie ndungata ya Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo
ene mundu ikarite handu haraihu na iguru ni ahotaga kuina ene mundu ena thayu ni ahotaga kugoca Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo na tuiguithania wega thie na mbere kunyandikia message ndenda guthoma message cia ku umuthi tabariro ene gutwarite atia kigo giki gukinyitie ha na namba yakwa ya thimu no ira ndiragucokera uri ya message no iria 0701 17 17 17 tondu ndenda tuthome message tuhoe tucokerie Ngai ngatho tondu ndetikia kwina undu gwikikite ritwa ria Ngai rirogocwo kiyo ya thina mbere koiga atiriri kuna nagia ndike munenehie na ngatho iria ndi ngumucokeria uguo wiharirie ni tondu wa kurekereria ngoro yaku hari Ngai ni tondu wa gwikara ugicokagiria Ngai waku ngatho ni tondu wa gwikara ukiraga Ngai waku ni wega ni tondu wa gwikara ukinenehagia Ngai tondu haria waima tiga ni Ngai urari mwena waku tiga Ngai araringirwo ni tha tiga Ngai arabararirie guoko gwake ni guthira urathiraga mundu wa Ngai ni guthira turathiraga no ni ndiragoca Ngai tondu Ngai ni arikiritie kwambararia tha kere gete-ini giake gia tha na riu umuthi ni muthenya wa uhotani ritwa ria Ngai rirogocwo kio ithana mbere kio atiriri naguo undu ucio ri no gukenia Jehova kuri kumuhe ndegwa ni kuri undu ngikenia Ngai naguo kumunengera ngoro yaku gutari undu ungi witigiirie kumunengera muturira waku angikorwo ndurari muhonoku na ndurari thiini wa maundu matiganite ni kuri na undu umwe ungikenia Jehova Ngai naguo undu ucio no gukenia Jehova kuri kumuhe ndegwa kana gicau kinahia na mahungu ritwa ria Ngai rirogocwo ni kuri undu mundu wa Ngai ungikenia Jehova Ngai waku naguo kuri kumutwarira mandiko maigatiriri kuri kumutwarira gicau kinahia na mahungu kiu gitingikenia Jehova ni kuri undu ungi ungikenia thengia kwiruta guothe na kwirutira guothe na ti ururi ni kuri undu ungi urekereria ngoro yaku riu kuma umuthi umirekereria hari Ngai tondu igatiriri naguo undu ucio no gukenia Jehova kuri kumuhe ndegwa uguo ni kuri undu warekererio igwa handu haraya na iguru ri wahotanirwo ni Ngai ri anjia kugoca Jehova anjia kunenehia Ngai tondu undu ucio no umukenie muno kuri kumuhe ndegwa kana gicau kinahia na mahungu ritwa ria Ngai rirogocwo uguo no mutwarire gicau kinahia na kina mahungu na no wega no ni kuri no ndungi mundu wa Ngai iguru rigie we kurekereria ngoro yaku hari Ngai ndirariria mundu raigua na ndirariria mundu wetereire na ndirariria mundu ranyi tondu na ndirariria mundu wihariirie na mundu wiririirie kurekereria ngoro yake riu hari Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo andu aria ahoreri ri muraini wa 32 andu aria ahoreri ri mona uguo no makene andu aria ahoreri hamwe na Kristo andu aria ahoreri andu aria mari yani tareke andu merutage nawe riu tareke riu utuike kimenyithia tareke riu utuike kionereria ati andu aria ahoreri mona uria Ngai agwikite andu aria meriragiria Ngai mona uria Ngai agwikite onao magakena ritwa ria Ngai rirogocwo inyuiri murongoretie Ngai ri tathikiria muraini wa 32 inyu murongoretie Ngai ri ngoro cianyu ri tane iriuke nikiri giatimite okue ngoro mwa ni wega tondu rakwite ngoro ni ndacokeria Ngai ngatho ni kuguothe uturite okuite ngoro ni ndacokeria Ngai ngatho no ne tandira kunina hinya no ni wega ni tondu wa kuria guothe uraturite okuite ngoro ni wega ni tondu wa kuria guothe uraturite wagite hinya ni wega ni tondu wa kuria guothe uraturite wagite kirigiriro no riu tinie ndirakwira ni kigo kia Ngai kiroiga thiini wa thaburia yo 69 muraini wa 30 muraini wa 32 koiga atiriri inyu murongoretie Ngai ri uguo hena undu wa mbere ni mundu uri urongoretie Ngai na ndu aretha turaraniria na inyuira ona turaraniria na maya muthenya wa umuthi akorwo ngoro yaku nirikitie kurongoria Ngai nama tondu hari undu mwe gutire hindi mwihia kara mundu mwihia ngamwira ni akurathimo no ni kwamba guikara na uthingu ucoke urongorie Ngai twarikia guikara na uthingu na utheru maitho-ini ma Ngai thengia maitho-ini ma andu hau unyite mundu wa Ngai uthingu maitho-ini ma Ngai uria wonekaga ni Ngai thengia maitho-ini ma andu twarikia gwika uguo mundu wa Ngai ri inyu murongoretie Ngai ri ngoro cianyu ni iriuke mundu urakwite ngoro yaku riu ni iriuke we urakwite ngoro ni muturire ngoro yaku riu ni iriuke we urakwite ngoro ni kwaga kirigiriro ngoro yaku ni iriuke we urakwite ngoro ni tondu wa mucio waku ngoro yaku ni iriuke we uranjira ni ukwite ngoro ni tondu wa ciana ciaku na makiria irigithathi no bangi ngoro yaku ni iriuke we urakwite ngoro ni tondu uria uturite wina murimo kana uria uturite kwina mathina ngoro yaku umuthe ni iriuke ritwa ria Ngai rirogocwo ngoro yaku mundu wa Ngai rucine rwa umuthi ni hinda ria kuriuka kwa ngoro na ti ngoro ciothe ni iria irongoretie Ngai hatari itheru
Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Ngoro yaku nĩ riũke mũndũ wa Ngai. Nĩ kwagĩrire. Amu andũ arĩa agire Jehova no amaiguaga. Gutiramakania nĩ hararĩ. Gutiramakania ũrathũrĩtwo nginya ha. Gutiramakania ũragĩte nginya okaga gĩa kũrĩa ũrarĩaga na kĩama. Ũkũgĩa kũnyua ũranyuaga na kĩama. Nyũmba ũrarĩhaga na kĩama. Ciana gũthoma irathomaga na kĩama. Fici kuona karonekaga na kĩama. Jehova araiga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amu andũ arĩa agire Jehova no amaiguaga. Ũguo gũtirabatarania atĩ ũkorwo wĩ na indo nyingĩ nĩgetha ũiguo. Jehova Daudi ariria arorire akĩona mahinda maya nginya nĩ agĩte. Mahinda maya nginya nĩ athĩnĩkĩte. Akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ amu andũ arĩa agire Jehova no amaiguaga tondũ nĩ wambĩte kũiguo. Ũmũthĩ ũkĩiguĩtwo. Amen. Amen. Ugaimenie nge mũndũ wa Ngai. Ũmũthĩ ũkĩiguĩtwo. Nĩwe ũiguĩtwo ũmũthĩ. Akonirwo ngoretie Ngai nama. Kĩo gĩthiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ arĩa ake oheri ndangĩmagĩra bata. Ugo ona kana ne kohwo mohetwo ni maroho ndwe kwende tukinya tukohwo ni maroho tukohwo ni mothamaki urageria guthie ndumenya niki gĩa kuohire ndumenyaga muturire wanyu waku niki waikarire ta mundu muohe no kiuga kira Ngai kiatwira atiriri amu andu aria ohe ndangĩmagĩra bata ndirari horo wa kuohwo kwa njera na wohetwo kwa njera Ngai no gukuohora na no ukuma ni tondu wa Ngai no ndi atiriri kwi maroho maturaga guku thi maturaga matengeranagia na ithuĩ maturaga matuohaga totikae guterema totikae nori hinda meikinyu andu wa Ngai aria marongoretie Ngai na matuthereme tondu wa Ngai. Hallelujah. Horo ukiri mwega rimwe njaragia horo ukanjikira hinya ngaigua fiu ona nie tinie no ni roho wa Ngai ati kwina andu marohorwo riu ndagikeno nigetha matuike ahotani na matuike atoria kio ethi na mbere ikoiga atiriri igoro na thiri ni imogoshe yani andu makorora oguo thina igoro ya korora oguo ikagoca Ngai ati Ngai ni Ngai hari oyo warutirwo Ngai ni Ngai oyo ahanaga Ngai ni Ngai oyo aturaga Ngai ni Ngai gutiri undu Ngai atangihota gucenjia kana orare mehiine mariku kana orare maria methithi muno gutiri undu Ngai atangihota gukugarura ritwa ria Ngai rirogocwo ni kuri andu manyandikire message ndito makoretwo magika maundu maritu no ni tondu wa kigo kia Ngai makauga kuma riu ni matua itua na ni magaruruka uguo tiraria ndina hinya na ndina umenyo wa kumenya ati Ngai uria turaria uhoro wake ena hinya na uhoti na guti undu atangihota kugarura andu makona iguru ria kuona uguo na thi yakona uguo ikagoca Jehova kio yathie na mbere ikoiga atiriri mundu wa Ngai iguru na thi tani imugoshe watamaria maria manene ri na kiria giothe githiangaga thiini wamo nginya kiria giothe githiangaga thiini wa maria manene gikagoca Ngai amu Ngai ni akahonokia Sayuni. Hallelujah. We ni we Sayuni ni itura ria Ngai ongerumirira maandiko maya Sayuni ria itura ria Ngai ethurire riu he maandiko maya riu Ngai nyarikitie ugithurira Sayuni na riu niwe itura riu tathikiriria amu Ngai ni akahonokia Sayuni na ake matura ma Juda Ngai ni agukuhonokia na acoke agwake niranyita mundu wa Ngai akuhonokie na acoke agwake ndurari na kirigiriro gia kuhonoka ndurari na kirigo gia kuhonokio uronate guthira no umuthi Ngai arera andu aria mamurongoretie nama matinda magithaithana marerekereirie hari Ngai ni kuhonokia Sayuni na tore na acoke ake matura ma Juda ritwa ria Ngai rirogocwo na okoro watuika Sayuni nigetha umuthi titura riria ya Sayuni kuria Israeli aca umuthi ni urahonokio umuthi ni uhonoketio umuthi ni nie honoketio na njoke jakwo ni Jehova oti kindu kia mundu wa Ngai tagwakwo ni Ngai gutire kindu kiega gukuthi ta kuhonokio na gucoka gwakwo ni Ngai he kuhonokio na gucoka gwakwo mane maundu meri mundu wa Ngai warikia kuhonokio ni Ngai kuri mauru ri warikia nginya kuhonoka thiini wa kumbura Jesu ni mwathani ri Ngai yako na mubango mwega wa gugwaka kuma hindi wa honoka kio thi na mbere kai atiriri amu Ngai ni akahonokia Sayuni na ake matura ma Juda nao adu ni woikara magaikara kuo gutuikite kwao kiumbe. Amen. Na iwa kiwa kia Ngai mundu wa Ngai amu Ngai ni akahonokia Sayuni na ake matura ma Juda Ngai akohonokia na acoke agwake wanarikia gwika uguo ri hauti wa gutigithiria wira na andu ni goikara magaikara kuo gutuike kwao kiumbe ritwa ria Ngai rirogocwo
gwikondo kwe magai utare namo na riu ni ukwanjia kugia namo ni tondu wa kugia na ugi na kiugo kia Ngai gwikondo tangira hotira gutura riu ni ukuhota gutura ni tondu wa kiugo kia Ngai amwandu na wandu ni guikara magaikara kuo reke andu maikarage ngoro-ini yaku reke andu monage hinya wa Ngai thiini waku kiria giothe kiorite riu ni ugucokereria riu ni gigucokererio hariwe na ni kuri mioyo maingi ukuguna na ni kuri mioyo maingi uguteithia igia na hinya igia na thayu ona yake kuria yatunyitwo ni tondu wa we gukorwo wi thiini wa Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo na guikare kwao kiumbe na gugutura uguo guture gwi gwaku kiumbe na guture kuri igai riaku kiumbe tondu Jehova Ngai ndakugayagira igai oro uguo no akugayagira igai ritangimwo thutha ni kieha kio githie na mbere kiuga atiriri nakugaya ne bawe ya dugata ciake ika nakugaya ri ne bawe ya dugata ciake igakugaya beo ya dugata yani beo ya dugata ciana cia dugata mundu watuika dugata ri mundu wetekera mwathani ri mundu wahonokio ni Ngai ri mundu wacoka akwo ni Ngai ri atuika itura ri nginya beo yake ri niwe kagaya niwe gakugaya asiona gata mathukanire asiona tamanyuete fangi asiona tamanyuete dawa thutha wa we gwitekera kuigwa uga wa Ngai na kurugama mwanya-ini wa guthaithana na kurugama mwanya-ini wa kwirekereria hari Ngai na kurongoria Ngai mbeu yaku nikakugaya ritwa ria Ngai rirogocwo nekagaya nginya kuria wakite aria menda ritwa riake ri nio magatura kuo ritwa ria Ngai rirogocwo aria menda ritwa ria Jehova Ngai nio magatura kuo mundu wa Ngai umuthi ni kuri na kiugo ndenda kuga atiriri ngoro yaku ni riuke na yariuka ihonokio yahonokio kuria gothe maundu marathukite kuria gothe maundu maraikarite ta matharukite riu kumanagia na riu ni kuranjia gwakwo ni Jehova Ngai na mbere ya maundu mothe ni ngoro yaku kuriuka na gwitikira gwakwo ni Ngai ni unyandikiire message mundu wa Ngai 0701 17 17 17 ndenda tuingira thiini wa rwimbo rumwe mundu wa Ngai nigetha ona tuingira thiini wa rwimbo umuthi tuthome message turia Ngai ni wega turute igongona ria kuga riu nithe turakinyete handu mai-ini na riu umuthi nithe tukinyete handu haraya na iguru na ikio Daudi araigire atiriri riu maguru makwa umakinyithitie higa iguru ora kinyithitio mai-ini ri umuthi ni turakinyithio higa iguru uguo ni takuga tukinyithio thiini wa uhotani na utoria maundu-ini mari mothe mundu wa Ngai reke nguhe rwimbo rumwe nigetha tuingire thiini wa message tucoke tuuma thiini wa message turikireria na ihoya na kiugo kia Ngai Ngai twakurathime na gwike wega karibu ndugacenjie mutambo.